andu marauga ni ngwanira governor no anjirire ndikamake tondu wina mbeca citu cia thibitarĩ ya level ni anjirire uguo na tondu ti njuku ni anjirire ri ndikabangiuge uguo kairagi uge ndwitoko nioka nacio gututigira handu thie tugake riu tondu ndikioi ri ndikaba tukitigire ndeto icio ngi hariwe nitugucokeria ngatho muno governor wendo waku ngoro-ini citu ndugathira mau ni maundu ma mokuria githe tiguo tuhutio teti hanini githe tiguo abo horera maitu governor kwenda gukwira undu uyu ni uthiite wega ni unyitirire thirikari itu ya Kenya Kwanza githe tiguo andu itu governor githe to wiki uraria ni governor ndireyuragia kari we tu wathurirwo governor na kiama kia UDA thiine wa Mount Kenya region hihi ni mureyuragia uguo ati urigathie thie kuhutio governor ni abarurukire oathie kuhutio governor ni arugamire governor reke ngwire maundu maku magathuka tuthiite thabari ona iko twi thabari iyo tugacoka maguru kana ti andu itu ndikuga twi bafu tondu bafu matingigithuka hau ni hakuhi no twi thabari ri tikaba tugicoke maguru githe tiguo tugukugitira gukira iria riri riko tondu kindu kimwe ni utuonetie Dedan Kimathi ndakuire ari thiini wa muthurio githe tiguo ni atuonetie Field Marshal Muthoni ndanakua roho wake uriku ni aratuonirie Wangari wa Maathai ndathiite roho wake uriku ni ndakurutira ngobia governor na ndacokia ngatho andu aitu mwana muciare ni ateagwo mugute rigathi uyu no ni mukurugama na rigatha wa Gachagua ni mukurugama nake nona ni ndenda kuheana mukana mundu wothe watuonirie nda ciao agituonio urimu agithie guikia finance bill ati akivoti yes governor ugite no andu cio muri tumeke atia tumaugiririe githe tiguo governor ikaraga bunge kana ikaraga guku amenyeire ku finance bill ni kugwa githe tiguo thikiria ground akamenya mathina maria mena mwenamo governor tukwire u twina weigana koigana we ni wathikiriria ground na tondu no turamenya na turaigua Nyeri ni iragwitia ndugatuconore twanyitane andu aitu ndagatuconore kuga nganga aca gietanwo reke tukuone ballot-ini kana ti andu aitu kwina ite nyingi governor ngirugama githe tiguo murenda tureherwo kigueka tuikare na uyu governor twina weigana koigana twarugama nawe na tondu kanyakanu ni katune no mwamukaniro ni twarugamire nake hindi iyo na tuga nitukurugama nake hindi iria no gatagati ga kurugama nake hindi iria na hindi iyo he level 4 gatagati-ini githe tiguo ndikana muranyita ni murona maundu maya githe tiguo koguo riu ni rwimbo tukuina aria tuhonokete tuthie na mbere tukiumburaga tukiugaga Yesu ni muhonokia wa ngoro citu githe tiguo no tukauga level 4 irakugicira thiini wa guthi gaki na gitio kinene ngwenda kunyita deputy governor ugeni deputy governor karibu sana onawe tondu mukuru-ini kwiri thibitari ya level 4 na muriganio wa muhaka ni akiragirio ri mutigekerie level 4 haha governor deputy governor thank you Stano governor itu mugathe mutai wa Kahiga members of county assembly aria twi nao Stano and Ithobe na director gatheri wa mawe kuria gwitu mukuru-ini mawaziri na aruti a wira othe thirikari na national government aria twi nao na ikaria guthi muriega Ngai ni mwega hindi ciothe necenjagia Ngai ithuĩ ntugucenjia ni tucenjagia kwara tukaheha riũa rĩara tugeka atia tukaiga nguo thi wa mbere ni mwe njita gukenanire wa rũĩ gwitũ nĩ mũkũrũ-inĩ na ndĩmwĩre rĩrĩa twathiũrũkaga gũkũ kĩharo gĩkĩ twarĩ ũkuo na gavana na nĩ twamwĩrire mwatũthurano tũgeka atia nĩ tũgacoka nĩ twacoka twĩtĩtwo nĩ Stano ithuĩ tũtirĩ haha na kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ no tũgũka rĩngĩ ona rĩngĩ nigetha tuige kĩrĩkanĩro gĩa twĩke atia koguo gavana gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguĩrĩire andũ aya hĩndĩ ĩyo niĩ matioĩ mũndũ wĩtagwo Kĩnanire gavana andutire mũkũrũ-inĩ niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa MP mũkũrũ-inĩ gavana agĩũka akĩnjĩra Kĩnanire tigana na gĩtĩ kĩa mũkũrũ-inĩ kĩa MP ũko tuĩka mũnini wakwa na ngĩtuĩka na rĩu ndagĩka ĩyo nĩ ni mũnini wake na ithe tiguo kwa ũrĩa mathurire gavana niĩ ndeciũrĩirie igoti-inĩ
ria gavana mutie kinjui no riu ri thimutete mukimenyanaga muthuri wi kihara muthuri uthomaga piu urathomithio siasa ni gavana na ni professor aria ni muno atanga nyita A kana B nganyita A mundu anyita A nacokagira irathia na mbere na to gavana to kamwethira giti kingi turamuhera ngai agiti kingi ri kiu agatiga kia gavana ri ni mwata ingeikarira no hetie ngai twa murathime athi na mera kumwenda ona nie ndimwendete riu na gitio kinene muno ndirenda tondu no amenya munini ariho munene ariho munini tindakeria muno na gitio kinene muno turugame tukaribisha gavana itu atwaririe karibu gavana wetu. Asante sana karaithe andu aitu wewe ala kayo watumirwo ni andu aria ndumwene tukuonana ithe mutiaigua gutire mundu umaga agatiga mbara mucii athiaga nayo amekuite ndumere matuonete utuko kwi mundu wina mwana mugongo bas arume ni kuonana nganja igeka atia igathira githe tiguo. Mheshimiwa Deputy Governor witu uria twiri nake haha Stano, Mheshimiwa Stano, Mheshimiwa Ann Thombe ona Mheshimiwa Gatheru, maminista maria ndi namo mari haha, chiefs, aruti a wira thirikari na andu aguku aguthigaki muriega. Mwathani Jesu agocwo. Njugaga kama ni mbaya ndio muhonoku tondu nake Ngai ndendaga iguoya kana tiguo. Kirikaniro kiugaga kuma mahinda ma Johana Mubatithania uthamaki wa Ngai ni wa gwika atia ni wa kugiginyana na no aria mena kime wioyagira iguoya ikuaga maita maingi kana tiguo. Ndina mawaziri njukite na waziri Esther uyu niwe urugameire maundu maya etagwo Esther ni wana haha tetu handu hetagwo hau muthwaini hau mbere hetagwo atia kagwathi twina mundu gwitwo wacihe umete okieni. Ndina waziri ungi haha hakuna, sina waziri mwingine. Ma chief officers niko na Jogethi kutoka Mathira, niko na huyu anaitwa Lydia Lucy ametoka hapa Meru, niko na Kiama ni waku Kiama andu aria matendaga kwao kumenyeke ni mari yundu atakiri anyoni ya kwao no tamuone nigetha mumwitage harambe atiga guikaraga hithete guku wira uria ndimunete o niwe usainaga mbeca. Budget yaku ni ya milioni cigana? Your budget alone ya ki 200 ni mishara we tiga kwiyugithia no igwa riu ni akinya 379 ni wari na akuwe nuthu billion. Mai mothe menjagwo guku Nyeri ni uyu umenyaga uhoro wamo. Miberethi iyo erendwo hii mambo ndia huyu na ni mwaigwa ni wa guku ile gikuyu ile ukabi aya kiama kotura we hitha ndae kwanika riu andu mamwite harambe mamwire mamuhe mawira nigetha arute kana tiguo. Very good. Riu tutigiokire na Stano ndari ngatho tondu nie ndokire kiwanja giki Stano atindikitwo na ari wa kuinuka githe tiguo ithe mutia muinukitie uyu ithe ndari muthiu onie ngiuka kiwanja giki ko ni mwamenyire maundu maria ndekire indo imwe mwonire ngimurehe guku ndarutire mukuruini iria ingi ngiruta nako ngimenya mundu ni aguthie kenjuke ndimuthaithere giuko haha tukiyuria indo guku kana tiguo twekire. Ndaugaga uguo tondu riri niwe rimwe Gikuyu ni kirigithagia riria mukwaria niwe njigua Gikuyu kiuga mugunda mukuru ni uriki riu ri ni twakire na candidate no riria naguo guku kwa hiuhire na ndathikangiriria ri gikiuga tugikue na mundu uyu githia ri uka kundehera ngahiha nake no ngahiha no gutikiri undu giambe njokie ngatho tondu ni muwenyere ni twageire na kamubango gaitu gatoekaine kundu kuingi ati ona korwo nie twina executive ni ithue twina hinya wa guka gwika maundu aya wira wao ni kurora. Ni ndamenyire o kaundu kanini ati mucie umenyagwo ni murari ti muro ona korwo no ngihure thimu na hari oguo
ithe Kahuno hurire wa Kahethuri ndi murio wa ng'ombe na hau haikaire atia wanyita kana njikare na haha ngithie na hanyuagwo muno muhetaga atia acha hetagwo ri heta Karemi nduri ithe Kahuno we njohi ni yathirathirire no aranyuo ona korwo ni ngumenya matura kidogo ri ngiona ni wega andu aya akwa metagwo MCA tumara